Tũraririkanĩrio bata wa gũcemanagia na mũndũ mũrutaga nake wĩra na ũgakĩmũria kũhana atĩa tũgũcemanagia wĩra-inĩ mũcoke kuma rĩrĩa twĩrĩgaine kũhana atĩa. Niĩ ndirĩ na ũru mwagae. Ona niĩ ndirĩ na ũru. Nĩ twagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũgũkorwo na ndereti ya kahũa. Ririkana bũrũri makĩria mũno bũrũri-inĩ wa Agĩkũyũ. Kahũa gakoragwo kahana thahabu. No ica-inĩ ikuhĩ maũndũ nĩ mathiĩte magĩkĩgarũrũkaga. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na nyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rũrũ rwa kahũa arĩa magũkorwo magĩtũtarĩria maũndũ maingĩ marĩa mekĩtwo no makorwo magĩtwĩra hihi nĩ kũrĩ mogarũrũku mekĩtwo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Na niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na gũkũ studio tũgũkorwo na arĩmi arũgamĩrĩri a thagaiti itiganĩte na nginya rũhonge rwa New KPCU. Makĩria ũguo ningĩ twanĩrie na arĩmi a kahũa matũũra-inĩ icigo-inĩ itiganĩte matũtarĩrie ma moritũ marĩa mahĩtũkĩire. Na toguo Wambui atarĩria mĩaka ya tene kahũa karĩ thahabu yo no ĩtũire. Macio na mangĩ nĩmo tũgũcokia thĩinĩ wa uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Na no ũtwararie kũhĩtũkĩra njĩra itiganĩte Wambui. No ũtwararie kũhĩtũkĩra mũtambo wa Facebook no kũrĩa mũtambo-inĩ kana rũrenda-inĩ rwa Inoro TV. Oho page ya Mũriũki wa Mũchoki noho yakwa ya Wambui wa Macharia na no ũkorwo ũgĩtũhe woni waku igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno na ndũkariganĩrwo andĩkĩtwo mohoro na umambĩte kambĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na makĩria mũno kũrĩa ũrĩmi ũyũ wa kahũa wekĩrĩirwo na njĩra nene na nĩ magũgĩkorwo magĩkĩoya uge waku. Koguo wagĩcemania na mũndũ kana andĩkĩtwo mohoro ndũkae gũkorwo ũgĩtigĩra kwaranĩria nao. Ihinda-inĩ rĩrĩ twambe tũrore marĩa mahanĩkĩte. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki twanjĩrĩrie na gũkũmenyithia mohoro marĩa mahandĩkĩte gũkinya ithaa rĩrĩ mbere ya tũingĩrĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Mũirĩtu ũmwe mwandĩko wa wĩra wa nyũmba mwena wa Mũrang'a nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Mũrang'a na thitango cia ũici wa nguo cia ũrĩa mwandĩkĩte cia ciana ciake na indo ingĩ cia nyũmba na thitango ya kerĩ arĩ kũrinyitĩkana na indo cia ũici iria nĩ cia makĩria ya mũigana wa ciringi 100,000. Rose Gathoni wa ũkũrũ wa mĩaka 20 ũrĩa nĩ wa kuma mwena wa Boimani kũrĩa Nyahururu athitangĩtwo atĩ nĩ atabanirie ũici mũciĩ wa mũmwandĩki kũrĩa aikarĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 2 tu. Nĩ akanĩte thitango icio mbere ya mũcirithania Dorence Soy kũrĩa arekereirio na mbeca baribari ciringi 50,000 kana bodi ya mũigana wa ciringi 100,000. Cira wake ũkagwetwo rĩngĩ mweri wa kenda mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ na 500 naweza kuachiliwa na cash ya 50,000 ama bond ya 100,000. Ungana kwa governor wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu na ikitie ritana kũrĩa ateti gũkũ bũrũri-inĩ gwetha njĩra njagĩrĩru cia gũtuithania ngũrani ciao hatarĩ kũrehe njokanĩrĩrio gatagatĩ ka mũingĩ na oho akamaririkania atĩ muoroto wao nĩ kũnyitanĩra na thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ ya Kenya Kwanza nĩguo kũrutĩra mũingĩ wĩra. Arĩtio arĩ mwena wa Transmara ya mũhuro mũciĩ mũnene wa ikundi cia andũ ethĩ cia atumia oro hamwe na cia thuri makĩarĩrĩria mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire ũigithia makĩria mwena ũyũ ũndũ ũrĩa augĩte mũingĩ wĩna kĩhoto gĩa kũrutĩrwo wĩra nĩ atongoria arĩa mathurĩtwo. Moja yao ya wale ambayo wako katika serikali ya William Ruto ya kwamba serikali yetu iko imara, na kama mnaona kuna viongozi moja mbili wanapitana tu, lakini tutakalisha hawa pamoja waweze wakae pamoja ili tuendeshe Kenya yetu iende mbele. Hii mambo ya kelele ingine mingi, nani mkubwa nani mdogo, hiyo haina nafasi katika Kenya yetu ya leo. Nafasi ambayo tuko naye ni nafasi ya kufanyia wananchi kazi. Hiyo kelele ya nani mkubwa tutaona 2027 ni nani mkubwa, na ule atakuwa mkubwa ni ule ambayo wananchi wamekubali yeye anafanya kazi kulingana na ile kazi ambayo alikuwa amepewa. Hata huko juu mimi naomba tu wale wenzetu ambayo wako national government tupee president wetu William Ruto nafasi aweze kutufanyia kazi. Na tunashukuru sisi tukiona kama Raila ameingia na watu wake wafanya kazi pamoja na sisi. Tuna support president wetu 100%.
ili wananchi wote wa Kenya wasikie wako uhuru na nchi ni ya kogena kwa thikoni thutha wa igoti kuga ati kigena kia NGCDF gikoretwo gikiheana mugaro na watho aciari kuma gicigo kia ubunge gia Saboti guku ni thiini wa kaunti ya Trans Nzoia ni mareganite na itua riu magitararia ugwati urio mangetheire wona kigena kiu kieherio maugite amwao makoretwo maigite mwihoko wao wa guthomithia ciana na kigena kiu. Best development agenda for a devolved unit. In fact, hata ukitoa county ni ubaki na CDF, maendeleo itaendelea kwa ground. Kila mahali unaenda CDF, shule imejengwa na CDF, but hakuna county, na county inapata bilioni 5, bilioni 10, billions. Wewe unajua billions ni nini? Kogena kwa teteri aihoto cia ciana ni mataririe kiha kiao iguru rigie gutiriko kwa mwana wa kahe na kuheo uritu kwa mabataro ma mwana wa kairetu. Marau hau kabere thirikari na honge itiganite ni irikitie gukorwo ikiyukia mwana wa kahe ideri mururumo ucio ni wonekete gukorwo gicoka na thi na gutuma mwana wa kahe ona hinyeririke ona makiria maritie marikigamano-ini kia atumia mwana wa Kajiado kuria maugite uigananu gatagate ka airetu na tuhe ne wa fata. Parents leaving their children to caregivers and whatnot. I think this initiative of mothers and sons finding time to bond together will help bridge that gap. They're able to build a bond, they're able to communicate. The boys are going to be free to tell their mothers anything that they feel is hindering them. And I think this also comes in handy at a time when we are fighting depression and things of that nature that is especially affecting the boy child. The idea of bringing these parents together first is to encourage that bonding, to encourage that character development, to encourage emotional growth of the learners, and also to motivate them that besides them being students, they still have a family to get to even once they get home. I believe the boy child has always been ignored, but mom now son is always a nice thing. Let's give the young people responsibilities earlier, the young men particularly. I think we should advocate that both of these children, both of these genders are taken care of, and both of these genders are guided. Atwarithia anduthi akuma thoko ya Luanda ni maikitie ritana kuria atongoria gicigo-ini kiu kumathondekera barabara iria cingirite matura-ini matiganite. Matongoretio ni muikariri wao Johannes Miruki maugite guthoka kwa barabara ici ni kurarituhia biacara yao na kuongerera ciiko cia uhauku wa gitiri na oho marenda makirwo kioro kuona makoretwo magithinika riria mari wira-ini wao. Kufika tu hapa kutoka kwa barabara hadi hapa ni stress. Hii barabara yenye inatoka Maseno Mission ikienda kwa barabara ya kutoka Kisumu Busia imekuwa mbaya sana, ni karibu miaka 5 haijatengenezwa. Wakati barabara ikiwa mbaya, changamoto ambayo tunapitia ni kuangusha wateja. Sasa hatuna amani wakati tunapokuwa katika barabara mbaya. Kama kuna wakati wa mvua ni tabu, tujui tuko na MCA, tujui tuko na nani, tujui gavana wote wajue mpaka Maungu pia ampiwa angalia. President William Ruto ni oreti aigithia kuma kuria bururi-ini wa Amerika kuigithia guku bururi-ini akiuga thirikari ni rite na mbere na kwagirithia riera riega ria wonjoria hindi ya gaikaro na aigithia kuma guku bururi-ini na kuria bururi-ini wa Amerika. President ni oreti aigithia gukorwo makirimira mieke ya wonjoria iria iri kuo thiini wa honge itiganite kuma ugima wa mwiri ukinyaniria wa mitambo ya kiriu urimi hamwe na uthondeki wa indo ingi itiganite. We are harmonizing the corporate tax space with global standards. The requirement, for example, for you to pay tax for services out of Kenya has been removed. You can now go ahead and export whatever services that you are engaging out of Kenya without having to argue with the taxman. We are also working to make Kenya's export processing zones and special economic zones more competitive. And additionally, we are expanding our digital infrastructure to bridge the ICT gap, unlock opportunities in digital economy, and drive innovation. Nairobi is home to globally recognized Silicon Savannah. It's the centerpiece of our strategy to make Kenya a leading tech hub. I know many of you have heard about Konza.
there's a whole ecosystem that is built out of CONSA, and we are looking at opportunities and investment portfolio that can find their way into that tech system. And to the companies that are here, I'm sure I'm not sharing a very big secret, because many US tech companies have already figured this out, with brands like IBM, Cisco, Google here, Microsoft, and Oracle establishing a strong presence in Kenya. The private sector continues to actively contribute to the economy through job creation, technology and infrastructure investment, and community programs. And as we say at Safaricom, it's about not just technology, but using technology to provide solutions that solve societal problems, whether that is in healthcare, you'll have heard, in agriculture with the vouchering program, driving digital inclusion and also financial inclusion across the country. Na muthia unyihu wa arutani thukuru-ini wa andu aria mena mawathe kuria thiini wa kaunti ya Kwale ni ucungiriirie kigiriko kinene hari mathomo ma ciana ici. Murutani munene wa thukuru wa andu aria mari na mawathe wa Kwale ukineta Sophia Obila augete thukuru uyu ni uremereirwo ni kuhingia mabataro ma arutani makiria aria marumbuyagia aria mari na uritu mukiru wa thina wa meciria. Aikari mwena uyu riu ni maroria thirikari itigirire ni agacurithia mathomo thiini wa thukuru ici. Na hali ya bidhaa ambako tunanunua kutoka madukani ni hali ni ngumu. So tukipata yani marafiki kama hawa Majambos wakitembea hapa wakituletea vyakula kwa wanafunzi, ni kama yani ina fill ile gap. Kuna zile unga tumewaletea, mafuta ya kupikia, sukari. Nafikiri mumeona wengine mpaka wako kwa wheelchair. Wale watoto wanahitaji pampers, wanahitaji nini? Kuna pia wasichana ambao wamepita ule umri, hizi vitu za wamama inatakiwa wanaletewa. So ni watu tu wajitolee walete misaada kama hiyo. Kitu kimoja ningependa kushukuru pia kwa serikali kwa sababu ya kuleta hili somo la CBC. Wengi mahali hapa hiyo ndo kitu ambao kinawanufaa sana. Inaweza kuwa masomo ya nini sana, lakini zile vitu wameletewa hapa, kuna wengine tumepata wanafanya tailoring, kuna wengine wanafanya farming, kuna wengine wanafanya mambo ya salon, boutiques, na kuna wengine wanafanya mambo ya vinyozi. Lakini ningependa serikali izidi kuangalia sana upande wa fundi. Mashino mohoro maria mahanikite gukinya ithaa riri ria uge riu tuingire thiini wa ndereti itu muthenya omothe tukeriria horo wigie thuguri ya urimi wa kahua, marimi ma kahua wendia kana marihi ma kahua wendia wako, ukuria wako mama moritu maria makoretwo kuo no ria tuguthie na mbere na kunywa kahua kaige makiria ni ukorwo tunywa gicunje kia 50 tu hari 100 ya kahua karia gothe gakuragio ku thiini wa bururi wa Kenya. Uguo na gicunje kinene kahua gaitu kendagio njaga kanyuo ni andu ange, ithuĩ tukanyua gicunje kia 50 tu hari 100. Niki kiratuma mundu ucio korwo kihanika icio ciuria ntugucokia ciothe thiini wa uge no kwa hinda riri gutwara mukero uri ungi wa studio kuri wa boy nigetha tukurithie thabari no ya uge. Nĩ ngatho muno Muchoki, na toguo wakorwo ukiugania ati muthenya wa umuthi ndereti itu tugukorwo tukirikira makiria uhoro-ini wigie urimi wa kahua, na koguo muthenya wa umuthi tukiririkana ati bururi wa Kenya ni umwe wa mabũrũri 5 maria makoragwo magikiruta kahua kega makiria, na koguo muthenya wa umuthi ndigukorwo ngitwarithia ndereti no mwena uyu ndewika, ende ngukorwo na murimi ukuma kuria mwena wa Gatundu ya muhuro kana murimi wetagwo Anthony Njuguna, no hono tugukorwo na Esther Kariuki uria nake ni mumemba wa bodi ya New KPCU, neria na ritwa ringi kana na ritwa ringi ni ngwataniro ya urimi wa kahua guku bururi-ini. Karibu sana thiini wa session ya Inoro TV, na tugithie imwe kwa imwe ginyagia ndereti-ini itu. Hihi mundu gwitwo Kariuki no utwire tukinyiirie ha urimi wa kahua kuria mwena wa Gatundu? Okay, thank you muno ni kujita njuke thiini wa tabarira ino getha twariririe cikonie kahua karia tui niko gatuithie bururi niko kaneka maundu manene na kahinda karia kariho kahua getagwo nio ngurudi ya guku gwitu tondu niko kona gatumaga andu mone kindu njitagwo Njuguna Anthony kuma Gatundu South
tura ritagwo Nembu na ndi murimi wa kahua na factory yakwa ritagwo Nembu Cooperative ni kwendwa kahua na urimi wa kahua thiko ici ni urimi uringetwo itheru ihinda-inĩ rĩrĩ kuringana na mathina maria makorete kahua ni maingihite gukira mbere. Riu arimi ihinda-inĩ rĩrĩ ara mararima kahua ni makoretwo matekuona maumirira mega kuringana na maundu maria mekuo kahua-ini. Kwina mathina maingi omara manjagiriria mugunda, mathina maria magathii factory, mathina maria magathii market-ini na mathina maria makoragwo mekuo kati ya thirikari iria igiri twaheirwo tondu hena thirikari ya county na hena thirikari iria nene. Oria tuwi urimi ni wa divovirwo gwi thirikari ya county, thirikari nene ndiri yetikira kurekia department imwe kana ihonge imwe ci thiini wa urimi ikirega kurekia kuma thirikari nene ineane county. Oguo thirikari nene ndiri ya devolve agriculture kana urimi o wothe fully. Cooperative the same. Ni koragwo imwena wa thirikari nene na ni koragwo imwena wa thirikari nini. Igakorwo kwina ngucanio nene kati ya thirikari ici cieri no kana no ugu control cooperatives. Wako twina mathina mau. Esther Kariuki, karibu sana. Na no nyende utwire no tuthiete na mbere na kuruta kahua karia twarutaga miaka-ini ya tene in terms of grade ya kahua. Ni wega ni undu wa gutwita muthenya uyu nigetha twariririe maundu ma kahua na uria wauga ngoragwo ndi mumemba wa board ya New KPCU na turi ku na nginya turi mwena-ini wa financing ikuheana mbeca cia kana guteithia murimi na mbia cia kurima kahua. Ni kumaanisha turi ta bururi wa Kenya production itu ni koretwe thiete thi amu ni rathie riu igiukiraga ni undu wa focus iria sector eno ihetwo ni thirikari. Hi no twire tucokete thi nginya kuri hindi turacokete thi nginya 36,000 metric ton na hari mwaka na nigetha ucompare 36,000 metric ton ni kuuga riria twari iguru twari ni twarutaga nginya 130,000 metric ton kuuga tumete metric ton igana rimwe ria 30 ngiri igana rimwe ria 30 metric ton tugaikuruka nginya 30,000 about 36,000 no riu mwaka ucio rahitukire ni twahotire kwambata tugikinya 51,000 metric ton. Uguo ni kumaanisha production itu ya bururi ni rathie riu igithiaga iguru ikinya riria tuoete turi ta bururi na turi arimi a kahua ni ikinya rironania maciaro na ni kuonania tungithio na mbere uguo bururi witu ni ugucoka haria wari na ngumo itu ni ugucoka haria yari tene. Ni kwari gicitana githungu kwari unions iria ciari cia kahua matura-ini matiganite kuria gukuragio kahua no cituire na ni makoragwo magicirugamirira. Ni wega muno ni undu wa kiuria kiu. Union iria ciari kuo tene tondu o hindi yo kwari na unions no rio kahua gaitu gakoragwo gaki production yari iguru muno ni undu wa ki arimi ni manyitanite kuma micii-ini matura-ini magathi manyitanite oguo nginya makakinya union. Ukirwa ta union ya Kiambu, union ya Murang'a, union ya Kirinyaga, Nyeri, Mount Elgon, Bungoma, Kisii. Hindi yo turauga twari 130,000 metric ton no rio union icio ciakoragwo ciina hinya muingi. In fact ni tuiguaga union icio nginya ni ciakombithagia mathirikari mbeca. Riu hindi no kahua karathi gagiukiraga ri union icio riu ni iracokire. Ungirora nginya hari andu aria marendia kahua to muthi kwina thoko ya kahua, andu aria marendia kahua muthi ni union icio. Union ya Kiambu ni rendia kahua, Bungoma ni rendia kahua, Murang'a ni rendia, Kirinyaga, Meru riu ni icokete. Ni kuona uria murimi mwenzangu auga uhoro wa devolution
unions icio nacio cikoragwo cirĩ ta devolve tondu cirĩ kaunti-inĩ ko cingĩnyitwo mbaru nĩ kuonania ikinya rĩu nĩrĩo rĩgũtũcokia rũĩ mũkaro o harĩa twarĩ. Koguo nĩ citũire kana nĩ kũũkĩria tũgũkĩria ingĩ? Nĩ ciathiĩte thĩ, nĩ irokĩrire na nĩcio mũthĩ ũyũ cihetwo license nĩ Capital Markets Authority ciendie kahũa kao. Koguo ngĩthiĩ ũmũthĩ auction, ta rĩu thoko ya Nairobi Coffee Exchange ũmũthĩ tondu ĩrĩ kuo, katalogi-inĩ nĩ ũkuona Murang'a Coffee na nĩ Murang'a Cooperative Union irendia, nĩ ũkuona Bungoma Coffee. Koguo na mũgũri akamenya kahũa gaka ndĩragũra rĩ nĩ ka Murang'a. Katalogi ĩyo ĩngĩ ĩgoka Bungoma, Mount Elgon, na nayo nĩ kumaanisha ithuĩ tũrĩ bũrũri agũri nĩ marahota kuona profiles cia kahũa gaitũ ũrĩa kahana, tondũ kahũa ka Mount Elgon hihi kũrĩ kamũcamo karĩ a bit different na kahũa ka Nyĩrĩ kana kahũa ka Embu. Koguo arĩmi makĩyenderia ũguo na profiles ciao rĩ, ona wagũri mena nĩ marona ĩrĩ mũtaratara mwega, ukamenya nĩkĩ ũragũra. Koguo union nĩ iracokire. Thengio mũno mwĩroreri wa Inoro TV, na toguo tũgũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũcemania na andĩki aitũ a mohoro itũra-inĩ rĩaku, ndũkage kwaranĩria nao nĩgetha ũmahe uge waku wĩgiĩ ndereti ĩgiĩ ndereti ĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa na ũrĩa kwa ihinda iraya ukoretwo ukihana ta uhocereire ni tondu wa maundu matiganite maria nimo turaririria muthenya wa umuthi tukimenyaga kana hihi ni hari na kihonia kwa hinda riri gutware mwena uria ungi uri mucoki nigetha tumenye nake ari nao na megukoro makiambiriria ndereti no na njira iriku mucoki. Thengi muno Wambui kana kwanjiriria tabarĩra itu mwena ucio na ndereti yo ĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa mũkĩro ũngĩ wa studio na niĩ ndĩna andũ erĩ ũmwe nĩ mũthei wa kahũa ucio ũngĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa hau kabere wa arĩmi anini gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa makoretwo makĩrĩma kahũa na makĩria ũguo nake no mũrĩmi wa kahũa nĩ tũgũkorwo nao itĩna rĩa mbere no itĩna rĩa kerĩ ningĩ nĩ tũgũcoka tũkũrehere mwendia wa kahũa tukoze kumenyithania nake kahinda gatarĩ hana no kwa ihinda rĩrĩ Kenya mbe ngumenyithania na arĩa ndĩnao haha ndina mũndũ gwĩtwo Jimmy Gachero wa kuma kũrĩa Bradgate kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa makũragia magathĩa na makendia kahũa kao na ũrĩa twĩ nake mũthuri ũrĩa twĩ nake haha nĩ Peter Mwangi Njoroge nake nĩwe wa mũrũgamĩrĩri wa hau kabere wa arĩmi anini a kahũa na makĩria ũguo no mũrĩmi wa kahũa. Bwana Mwangi Njoroge reke nyanjĩrĩrie nawe nĩ moritũ marĩkũ mũkoretwo mũkĩgeria kũrũmbũyania namo rĩrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa arĩmi anini a kahũa gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa na thũgũrĩ yako? Kahũa thĩna wako ũrĩa mũnene mũno rĩ nĩ gũkorwo na makateo tondũ tene tũngĩtua kwaria mbere tene kahũa twagethaga tani 140 tons nowadays tugethaga kĩndũ ta tani 40 ũguo na njĩra nguhĩ andũ nĩ kũrĩhwo matarĩhagwo kahũa wega na nĩkĩo makuire ngoro. Take for example niĩ tondũ niĩ nĩ nemetwo nĩ gũcoka gũthondeka kahũa gakwa tondũ handũ kũrĩhwo mbeca njega ngareka kũrĩhwo rĩu mbeca iria ndarĩhwo rĩ ngaremwo nĩ gũthiĩ gũthondekithia kahũa kau. Gaku karĩmaga kũ? Gakwa ndĩmaga Murang'a. Ndĩ mũrĩmi wa Murang'a na nĩ ngethaga ona kilo 2,000 na kwĩ hĩndĩ wathani ũrĩa warĩ kuo twahetwo na ciringi 100. Ũrĩkũ wa President Uhuru kana Kibaki? President Uhuru nĩ ndahetwo kĩndũ 200,000 na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ twakĩonete ũhoro wĩ mwega na rĩu tũkenda kwambĩrĩria gũcoka gũkũria kahũa. Rĩu rĩ ngũhe bwana Mũcoki ngũhe ũhoro rĩ kwĩ mũthũngũ ũmwe waumire mwena wa Norway agĩũka gũkũ Kenya eciragia egũkora arĩmi a kahũa mena manyũmba ma mahiga mena mĩtoka mĩega nĩgetha kũringana na ũrĩa makĩgũraga kahũa gaitũ na nĩ okire na tũgĩthondeka round table gũkũ Nairobi na gĩta andũ metagwo Beacon nĩ kuonete marũa hau ũrĩa twekire na tũgĩthondeka na hau nĩho ndathurĩirwo. Thĩna ũrĩa mũnene mũno rĩ ithuĩ kĩama gĩkĩ gitũ tũrĩ a divided house tondũ rĩu mũnini wakwa nĩ mwakuma Bungoma
nake secretary no akuma Nyamira uguo tu communicate ni gukoragwo kuri na hinya riu na wandu aria riu tukoragwo tugika atiri ona twatetari ni twatetire muno na tugiteta na twateta muno ri hindi mwena ni ndalagiria haria twene kama wa Kangethe na twaria nake kumagia hindi yo ri ni gwokire change na ni ndamwirire uria ithuĩ kahũa uria tungiteithika no tucokire hindi uri a Kenyatta uria munene mzee Jomo Kenyatta uria kwari kahũa uria gakoragwo karugamirirwo ni KPCU na Coffee Board na ngiuga katagoko guo ithuĩ arĩmi a kahũa kanini kana ithuĩ arĩmi a kahũa tugutura twi ngombo in our own country. Tugucoka hariwe kahinda gatere ha ndenda guka hari mundu gwitwo Jimmy Gacero uhoro wigie value addition ya kahũa mukoretwo mukiurumbuya na thina utariete nigetha uhoro cio korwo ri mugaru na murimi uri maga kahũa nigetha kendio amukire mbeca. Thengi muno Mr. Mushoki wa mbere ni gucokia ngatho nyondo wa kanya gako tuhete gaguka haha kwaririria iguru rigie kahũa gaitu kahũa karia turimaga kahũa karia gatuthomithirie na gagitulera hamarito makwa jetagwo Jimmy Gacero yumite kuria Nyeri ngoragwo nugamireire kiganda kia Breadgate organic coffee kuria tuthondekaga kahũa ka organic ngiuga kahũa ka organic kahũa gaitu tutirimaga na ni chemical tuhuthagira thumu na hari urimi wa kahũa ithuĩ tukoretwo tukigeria kurima na njuge kuri ona challenges ikoragwo kuo no turakigeria kung'ang'ana tondu ithuĩ kahũa gaitu kuma urimi wako tukorwo tuhandite mithemba ĩrĩ ya kahũa tukorwo tuhandite muthemba witagwo SL28 na SL32 na kira twika kahũa gaitu aigua tukiuga turima organically tutakuhuthira ndawa kana fertilizer ni tuikara tukirora kahũa gaitu kuma kuhanda akoni thi ria tutiendaga rikinye kumera kahũa gaitu na ikaraga gicehagwo ni undu wa ku avoid coffee last na ki na twagetha mbegu citu cia kahũa cie ndune tondu kahũa kigethagwo ge gatune twagitwara githii-ini riu oku kwanyu oku gwitu no tuthondekete kiganda twatwara kuria githii-ini tugathi tukagathurania twacoka tugekonyorera kahũa gaitu riu tugacoka tugathie process ya guthondeka kahũa gaitu tukenderia kuria twendagia gukurokari na tukendia internationally no ho no gakiri challenges ikoragwo ho tondu rimwe ni ugikoraga ona mukiendagia kahũa kau na kuuja tawo ngirora kuria gwitu Nyeri arimi aingi ni kahũa na murimi wothe wa kahũa kiria gitumaga arime kahũa nigetha kire kindu muhuko na riria marora makora tari ithuĩ kahũa gaitu Mushoki ndige kuhe example kilo mwe ya kahũa nitumanija kwendia 2000 tondu twakonyora kahũa gaitu na twathondeka tupakaga ngiri igĩrĩ kilo ĩmwe ngiri igĩrĩ mutheno igwa kilo ĩmwe marendia tea no igwa riu no ni geciri kana ni kari gathie gagikirwo bagiti gathie tondu kilo mũgwanja nicio ithondekaga 1 kilo yes riu hau no tale mathabu macio riu twathia tupakaga into grams cia 200 250 na 500 grams na tariu Nyeri murimi wothe no ende mbeca ta icio muno challenge imwe ra tukoragwo nayo ni ati arimi ni mauma na kuria kana tumagurire kahũa but kuringana na watho tutingĩtĩkĩrio ithuĩ kũgũra kahũa ka arimi oho watho ũngĩtwĩtĩkĩria gũkorwo ithuĩ tũrĩmaga kahũa gaitũ ke organic no tũremwo nĩ kũdeal na kahũa kangĩ gatarĩmĩtwo in an organic way na wa mbere ũngĩgũrĩra mũrĩmi ũmwe kahũa gake atĩ ũmwĩre we rĩma in an organic way tuthondeke tukuhe kilo mbeca icio na muhe 500 arĩmi othe no mokire kau koguo mbere gũtingĩhotekeka koguo no tũrageria na so far so good kabisa tugoka harĩ rĩngĩ Mũthee Njoroge ngwendaga ũtũringithanirie ũrĩa ũrĩmi wa kahũa wahanaga mũno makĩria kĩmbeca mĩaka ya 60 na 70 ũkĩringithania na mĩaka ya
umuthi uria umithio wa kahua hana ndio ri tondu nitoheagwo mbeca wega ri hindi moheagwo kilo na mbeca ta cigana uguo ndio nitoheagwo mbeca ndio mbeca cia hindi yo ri nindonaga ni ndahotaga kuona ona 100 na kindu kia muthemba ta ucio na during hindi yo ri ndahotire ku invest guku Nairobi ngihota gwaka nyumba igiri guku mwena wa Dondora ukigura iwanja no giaka na giaka na riu ni jakite no ri matirareke ngwire mucoki tigari nyumba icio ni ngire muku tondu kare gatigira ngindiha no iria nyumba ni ngire ni ndihago na ngakiona kindu na nikio rakiona ndi muthuri uikarite wega ni undu wa hindi yo no riu ri korona kugaruruke uria ngwirire mbere tondu hindi ya wathani wa Jomo Kenyatta kahua gothe gatwaragwo one way wa KPCU na aya metagwo coffee board nao makarugamirira magakua kahua gaitu na makarugamirira wega no riu hindi no ya Kenyatta ri ya Uhuru wa Muigai wa Kenyatta Kenyatta munini nikiracokire thirikari irohoya KPCU irahana no ni thirikari na riu horo wa coffee board gugu niguo itoi no riu kumagia riu riria karokire moko-ini ma thirikari ri riu ndagika ino riu ni turambia kuona ki mbeca wega no itiri ciroka wega biu tondu ti turagurira uria kwagirire no riu no kono matuiguire tha matuiguire tha kahua gaitu kagurwo wega Kenya kana guku Mount Kenya no ikorwo ihana gwitagwo ate bururi uria ukurite muno na guku mwena wa Ruraya America kana Ngeretha mabũrũri macio maria makurite muno tondu hindi imwe riria twathondekire kiama giki ni twoirwo ni kiama kiu na tugithi mwena wa Uganda tugithi kuona uria makuragia kahua I been gitongoria delegate I onire me haho ndathi mwena wa Uganda ri tugithie tukiona kahua na tugithie coffee board yaku na mato tugithie na tukikiaria na tukiona uria mekaga no Uganda uria mekaga the government does not interfere with the coffee the only thing they do ni kusapota murimi na twina mundu wa KPCU guku ri ni maundu mariku ungienda KPCU ikene kahua kagacire uri ona ti wega muno makiria riu ona rira njiguire ndati no KPCU ri ndikionire ni wega muno twauma haha ni tukwaria undu ungi no riu kindu undura mangika ri andu a KPCU ri ni matugurire kahua wega ananyita macoka matugurira wega ri nigetha na andu othe aria mari magakahua ri moke gwikuku tutige gutuika a divided home tondu riu guri guku ni kuigwa kuria andu amwe marathie na guku kuria mathiaga na guku kuria angi matwaraga na guku riu twi hau uguo tukaganyanganye riu tukareka gwathika wega na njokere ringi ni wendo wakwa ni uria korwo thirikari ĩ haha na korwo kwi mundu wa thirikari wi haha uria angika kahua gothe goke handu haha hamwe na thirikari irugamirire KPCU ri ungithita mwena wa Dondora ri manyumba macio meko makitwo tene ni muthungu ni maingi muno na kahua gatingiyura kuu kwina kangi kuguria mwena wa Sagana kwina guku mwena wa Goma kurio manyumba ma KPCU kuu ugu the only thing na kindu kiria kingiriukia guku no thirikari igire kahua handu hamwe KPCU na coffee board irugamirire yendagie kahua gaitu twathondeka ona tigo horo wa gwatwara Ruraya kwina machini kule kwa KPCU ni kuiyo ciairwo machini icio cingicokio kahua gothe gathondekagwo to yaguo mathondekaga andu mauma Ruraya mokage kugura kahua gaka ithui tungikua twi mamillionaire asante thank you muno na tondu muthi twina arimi
a mithemba iri guku studio eri mari ma kahua umwe ni muthuri muthiangu kime akanwa twi nake haha cio ngi ni murimi munini wa kahua mwona uri ungi wa studio kuria ndenda guguikia kuri Wambui nigetha tuterefe hamwe na urugamiriri wa KPCO na nginya murimi wa kahua no ririkana makiria uguo ntukote gutwara icigo-ini itiganite guku thiini wa bururi wa Kenya andikitwo mohoro aria mari kuria matura-ini makianiria na arimi matiganite na matucorere mbica yoria urimi wa kahua ukoretwo ikaire Wambui. Nĩ ngatho mũno Mũchoki na mũndũ gwĩtwo Anthony kana Njuguna no nyende ũtwĩre hihi nyuĩ ũrĩmi-inĩ wa kahũa rĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mathĩna marĩkũ macio mũkoretwo mũkĩgerera? Okay, thank you. Mathĩna ma kahũa njugire manjagĩrĩria o mũciĩ harĩa mũrĩmi atuaga kahũa nĩ kwagire regulations cia kũregulate kahũa hĩndĩ ĩrĩa warĩma kahũa gaku ona ũthondeke mũndũ kana thĩna wa mbere nĩ ũici wa kahũa. Kahũa kaiyagĩrwo mũgũnda ũratigĩte ira wĩna kahũa ũkaharĩrĩria tuya kahũa mũkĩroka rũcinĩ ũgakora kahũa kau nĩ gatue. Ũcio nĩ thĩna ũmwe. Thirikari ndĩrĩ yahota gũteithĩrĩria mũrĩmi na security ya kahũa ke mũgũnda. Wakua kahũa ningĩ watwara gĩthĩi-inĩ kũrĩa gathiaga pulping. Kũu nakuo ũici nakuo nĩkuo ũkoragwo wĩhĩrĩirie. One, nĩ ũiyagwo nĩ karani nginya ũrĩa ũrathima kiro ũgĩkorwo ndũrarora wega. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa gathĩo kaigwo kome nayo security ndĩkoragwo ĩ njega tondũ security arĩa tũkoragwo nao rĩ gĩthĩi-inĩ rĩ tũkoragwo na security guard a kũhaya. No thirikari nene ndĩrĩ yateithĩrĩria mũrĩmi gũcekiwa kahũa hĩndĩ ĩrĩa gathi factory. Ũcio nĩ thĩna ũngĩ. Twathiĩ ningĩ thĩna ũngĩ waingĩrire kwĩ mũrĩmi akĩaga mbeca rĩ nĩ kahũa nĩ kanyihire mũno. Production ĩgĩthiĩ thĩ ona quality ĩgĩthũka. Koguo ona kahũa kau gathiĩ market mũthiaga na kahũa kanini quantity nini na quality njũru. Koguo gatingĩfetch mbeca iria njagĩrĩru. Tondũ kahũa karĩa kangĩ production kahũa karĩa kangĩtua kũrorwo nĩ andũ 10 arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa factory goka kahũa kanini gatingĩrorwo nĩ andũ 5 tondũ kwĩna wĩra ũtiganĩte. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩiga watchman ũmwe akĩrore kahũa. Either mũrehe kanini kana mũrehe kaingĩ watchman no nginya mũkwandĩka 3 kana 4 tondũ gũkĩrĩ ona infrastructure nĩ irakĩenda nacio gũkorwo secured. Igakorwo in return mũrĩmi ndarona kĩndũ. Koguo we wĩta Njuguna rĩ harĩ kiro ĩmwe ya kahũa watwara gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa rĩ we ũkoragwo ũgĩkinyĩrwo nĩ mbeca cigana? Tũngĩrora rita rĩrĩ rĩ kahũa gaka karagũrirwo rĩ kwambire kũheanwo 40 shillings harĩ kiro. Harĩ kiro. Igĩcoka ikĩongerwo 15 shillings. Igĩcoka ikĩongerwo 10 shillings. Koguo mbeca icio rĩ tiakinyĩte ona ciringi 80 pa kilo. Ithano itarĩ ho. Gatiakinyirie kilo ciringi 80. No nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ tũkerwo kwĩna reforms ciekirwo 2021 2022 season hiyo. No tũkoria atĩrĩrĩ for ũndũ wĩna proof njiganu. Hĩndĩ ĩyo kahũa karĩa tuge nĩ grade AB kahũa gathi market. Grade AB hĩndĩ ĩyo 2019-2020 nĩ yagũrĩtwo dollars kĩndũ 444 US dollars. Hĩndĩ ĩyo gũtarĩ na reforms. No rita rĩrĩ kwĩna reform mwaka ũyũ sale ĩrĩa ĩrarĩho sell 42 nĩ 300 and something US dollars. Rĩu mũrĩmi akeyũria atĩrĩrĩ it's better hĩndĩ ĩyo gũtakĩrĩ na reforms tondũ nĩ kũbetaga at least mbeca njega. No rĩu kwĩna reforms nĩguo kahũa kagĩte mbeca. Tamba ũrũgamire hau. Madam Esther, no igwa ũhoro wĩgiĩ security na gũkorwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũroraga arĩmi ona ũhoro-inĩ wĩgiĩ mbeca na kĩ. Gwitũ harĩ gĩthĩi gĩetagwo gĩa Kahainĩ kĩrĩa gĩatũkuhĩrĩirie mũno gĩa kahũa na ona gwĩtuĩka thaa ici ndiũĩ kana nĩkĩrutaga wĩra tondũ ndikĩonaga arĩmi magĩkĩrĩma kahũa ta tene. Na
uhoro wigi security wali thina umwe munene muno ona ithui tugikura hi no nyende utwire ni makinya mariku mukoretwo mugikinyukia ni wega ni undu wa kiuria kiu na no nyende tobe tucoke thutha hanini tobe tugie atiriri arimi marimaga kahua otoria muthuri uria ugire arimi marimaga kahua iri biashara otoria marimaga indo ingi ungithie kwa murimi mucii ni ukora ina ng'ombe ena mburi ena mboga ena indo ingi koguo gutire kindu ati kindu special kigie kahua kiria kiri different no ria arimaga indo ici ingi tondu ni biashara akoragwo akiruta koguo riu ri no twende arimi number 1 mamenye otoria kiugo kia Ngai gitwiraga kuri na maundu meru marekika ona Ngai yugaga behold I'm doing a new thing na no muhaka umenye ati kuri undu mweru urathi na mbere nigetha utige gutinda ukirora thutha muno tondu ngiturororaga thutha muno ri no wage kuona kawega karia karekika haria mbere undu uria number 1 mwega urekika haha mbere ni atiriri thaici maundu mothe ona miario ya andu othe ni kahua koguo murimi wa kahua ni afatire kwamba kumenya ni arariririo muno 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 kuri arimi aingi itu arimi a waru Nyandarua arimi aria marimaga mboga ona arimi a nduma gutire handu ukoraga makiariririo wahingura TV wathie bunge wathie kuria kungi ni kahua karariririo kwa murimi wa kahua ni ambe amenye number 1 ni arariririo muno na ambe acokie ngatho number 2 amenye kahua ri niko kanyuagwo muno muno thino ire beverage ire nyuagwo after mai na indo ta soda ungithie mabururi macio mangi mundu akira rucini anyuaga kahua koguo biashara eno murimi areka ri ya kurima kahua ri ni kindu kirendeka muno muno mabururi mothe kwanza mabururi maria matongu ugeri horo wa Europe wari horo wa America ithuĩ tũrĩ arĩmi rĩ ni tutige gutinda tukiaririria mathina waigwa murimi no mathina aragia ona ndakamenya kaundu kega karoka koguo ri acoke amenye kahua mbere yothite na mbere no nyende gukuria kiuria murimi uyu uranegena ri ungirora muno bururi-ini wa Kenya kahua karia murimi wa Kenya akoragwo akinyua ndigwiciria ni gagikiro kia iguru kiria aingi makoragwo marimite hihi ni urona ta mena gitumi kiiganu gia gukorwo makinegena arimi mena gitumi gia kunegena na inegene riu no rio rigutuma mateithike etiguo na no rio rimateithitie magakorwo makiaririrwo na riu ri nikio ngukugugaga atiriri murimi ona akinegenaga na ni wega negene no ambe acoke aririkane kiria kiratuma aririrwo na kahua gaka karirirwo ni tondu ni kindu kiendekete muno koguo arerwo acoka mugunda ri titoria mundu eragwo athie karime kindu gitakamenyeka ni kugikendio kiu ni kindu kirendwo mabururi mothe number 2 murimi uyu ri kahua gaka ri niko gatrendagwo muno muno mabururi mothe after the trading ya maguta kahua ni commodity ni ndutaga wira ina financial institution na turoraga tukona atiriri mundu agiuka ukomba mbeca ina financial institution kiundu kia mbere oragio ni atiri ni biashara iriku uraruta ungiuga ni urari makahua already ona financial institution ni koragwo ikimenya iyo commodity ya murimi ina market and it has a very big market koguo nikio turauga atiriri murimi arore mathina akiaririra mathina macio mothe ma uici wa kahua onake arime akimenyaga the part and parcel wa solution irieretheka muthuri uria no akwire tene security ya mbere ya kahua yari murimi itura-ini tondu gutire mundu ungiuka kuma kuraihu okeie tungikorwo turi nyumba 10 uguo tunyitanite tondu concept ya society na arimi kunyitana ri ni guka hamwe nigetha tu diru na challenges iria twi nacio challenge ya mbere agikorwo ni production challenge ingi agikorwo ni gwetha thoko challenge ya uici tondu ithu no ithu turi githikire itura-ini nona koguo tukaga hamwe tuga cooperate turi cooperators nigetha tu diru na mathina macio tutige kwaririra mathina muno tutumenye ithuĩ ona ithuĩ turi arimi we are part of the solution nigetha ona ithuĩ turi financial institution tukonaga tutirathi kwirwo tuheane bia kuri sector
andu no mathina mainaga riu maundu mega ni mokite na murimi is at the center of the solution. Ni ngatho muno na riu ihinda riri muroreri wa Inoro TV ndenda ngucokie mwena uria ungi kuri mucoki na toria wakorwo ukiigua ni ati kuri na mugaruruku makoretwo magithie na mbere ruhonge-ini ruru rwa kahua ona gwitika kuringana na murimi mationete ugaruruku munene ona thengia wa reforms iria ciendekithitio na igakorwo ikirikana ni gukorwo ikirutithia wira na kwa ihinda riri ndenda tuthi mwena uria ungi wi mucoki tuigue nao marauga atia. Gimono wa boine ndi ntocokereria mukiro uyu ni ndirikana muone undi na ageni eri umwe ni murimi na murugamiriri wa arimi anini akahwa guku thiini wa bururi wa Kenya no cio ngi ni muthei wa kahwa oro kau kuma kuria kambuni ya Braidgate kuria thiini wa county ya Nyeri. Bona Gacero ngwanjia nawe ungiringithania atia urimi uria ukoretwo kirimo urimi uria twetaga traditional uyu wa kwihoka mbura na gweterera kahwa kau gakure gacoke gatuo gatoro githei-ini ukiringithania na urimi uyu bukorwo mugitabania uria wa kumenyerera kahua na njira imwe kwa mwe na hihi ona gwa kigerio muno mukamenyera mugwitiriria kahua kau nginya mai. Thengio muno mucoki na ndwa kiuria giaku njuge andu aria tumite Nyeri tondu ngikimite kuria Nyeri andu aingi tureretwo na kahua na ndaundirikana turi anini ukiguira kahua ni kauma rate no menyaga hindi ni kuri nunga kanyama thiini wa muci ucio ata riu ndirikanaga hindi turi anini kahua gagituo tondu gwitu tukireretwo na kona gakiri kaingi production ni akoragwo iguru muno tutimenyaga kana ni riera ria gicenjirie kana niki urimi wa kahua tondu kiro iria ciari magwo hindi yo ni tene ndonaga tukirerwo kahua ni kagiragwo na marori gwitu gagitwaro factory no riu tondu karimaga ndionaga ugu njuga itwe farming ino ito ya organic wa mbere as compared na muthemba uyu ungi wa urimi wa kuhuthira dawa naki ino ito ni more economical and on a economical production ndungimi compare no urimi ucio ungi kiria ikaga ino ya organic farming wa mbere kahua karia tuthondekaga ni kahua kogekega muno ni kahua kogega thaka muno koguo kaingira thoko-ini ni akorwo na demand ya iguru muno. In fact mucoki ithona ni ithu tutahota ku meet demand ya andu aria mendaga kahua gaitu ka Braidgate organic guku kana nanja guku nanja gukweli tondu tariu ukoraga tuthondeka mithemba iri ya kahua he kahua tuthondeka getagwo medium roast medium roast kahua kau gucinwo gacina to the rate of 70% na kogekega muno na andu aria mata-affectagwo ni acid andu aria makoragwo na issue cia acid na tukona karia kangi getagwo dark roast tugacina gatua 100% na kahua kau ithu turemagwo ni commit demand ya andu aria marakenda tondu wathia outlet nyingi iria ciendagio kahua ta riu gukorwo kari aingi mahuthagira kahua kau ko kiria ndingiuga urimi wa riu ta riu gutwikaga wa organic guo ni mwega quality wise na flavor ya kahua ona aroma ta ungigwa aroma ya kahua kau ndio kuigwa ni the real coffee kahua karia gafio koguo kiria ndingiuga ni ati urimi wa organic ti moru ona korwo naguo ni ufataraga mundu akorwe keen muno mugunda tondu ndungirekereria ria rimere kahua mwaka ikare gagicehagu na riu tondu watariria aka murimaga kahua organic indo ta mirimu indo ta ba uria kahua kaheaga mauta macio muhuranaga na mona njireteria ati na nyona aka kangi ni kuhuro kahuragwo dawa nigetha gati kwa muhiano murimu ta wa CBD coffee berry disease mirimu teo ri muhuranaga na yati angiko gutire dawa murahuthira ithu kira twikaga muno migunda-ini itu kwi kindu gitagwo regular watering kahua gaitu turimaga na thumu peke turithagia ng'ombe na tukarithia ngurwe thumu ucio niguo tuhuthagira na wa nguku twarima kahua gaitu kuma kuria mugunda ta riu ona ungithie kuu mugunda gwitu ucere kuria turimaga kahua tungikora ria koguo wa mbere the moment tweheria kindu gitagwo weeds tweheria ria ni twarwa na pest ciothe tondu mugunda wikaraga wi mutheru wa keri he kindu gitagwo pruning uceha kahua
waceha kahua wa mbere no atuma kontari wali hote kuingira wega kahua-ini na weheria bushes icio cia kahua uko cikite ate muno ijitanite muno ihatikanite muno kori wali kahota kuingira wega koguo ithuĩ mĩrimũ na pest tutigota gucemania nacio kahua-ini ko kahua itu kahota gukura wega ke organic yes tuke hariwe muthemo Njoroge ni maundu mariku ungienda mahagikwo nigetha kahua gakorwo gakigacira makiria guku bururi-ini maundu maria magirwo ni kugacira ri uguo arauga uhoro wa kahua ri kahua ni maundu macio kegwire mucoki matatu guceha kuhuhira and pruning kumagia hau ni gwikira thumu na fertilizer thumu waja wa mahiu muno uri thumu fertilizer riria kahua gaciara ri ugekira nigetha gagacia gakerua maundu macio mothe ni given no riu haha he mutino omwe ni ngugira haha thiini wa TV ni guku uga waku thiini wa uga waku kahua gaka twarikia kura muguri number 1 kahua gaka aumaga Germany uri ongi ni America uri ongi ni Ngeretha anyita riu andu acio othe nio matutuite ngombo they have colonized us once again matu colonizaga tondu koro kahua no goke gathondekwo tondu twina ma society twina ma go down ni maingi muno ma KPCU manako othe koke kagetherwo kareo handu hamwe andu all the world yukage kugetha thitungihana Singapore no ri tutiri tukahoteka tondu aria magiuka omunene okaga kama mu Germany uria munene wa Germany niwe mwendia munene muno wa kahua ndangenda tuthie na mbere nigetha nake ona gekire ariria eriaga uguo na njira nguhi we have been colonized second time ona gukira hindi ya muthungu uguo kahua ithu tutiake tutire arimi ithu turi arimi na kahua no tugethe na tukire thi ciothe iria thiini wa Africa tondu Ngai ni atuhete tiri mwega uria ukuraga the best coffee in the world tiri witu na riu aria matutunyaga mbeca citu mahuranaga na Ngai uria watwendire agituhe tiri mwega riu handu hatiri ucio tuheo ututeithie ndututeithagia uthii guteithia andu aria angi arimi uri nigetha riu tuteithikire aha no hokire kindu gitagwo ta revolution ya kuga kahua gothe ni kanyito na karugamirwo ni thirikari ndigatuhenie thirikari yuge ati no irugamirire ina mishinga ni yandikite andu nikitari nakyo ina parliament ikwaja andu ari oru muno number 1 ni aya ma MP they don't think about ourselves they only think about their tummy guti ndungigwa mundu ratetera kahua thiini wa Mount Kenya no ciaca itari na kuria iri na kuri nderetire kuria bunge igie uria kahua hangirurumurwo gutire kurumurwo mucokire kengwire kurumurwo no ne izue tugurirwo kahua wega tucoke mugunda akorera twakirwo kilo 5 he mutiri nyambirie gutua kilo 20 kama gä gitå nä tå thiäte nginya Rå Irå na tå gathomithia njä ra ya gwä ka atä tå thiäte tå twarä andå a Nyamira tå twarä andå a Nyeri Rå Irå kå rä a gä thomo na tå gathomithio njä ra ya gå thondeka kahua rä u gå tirä kä ndå tå tarä nakä o we farmers we don't want a teacher ithuä nä ithuä ma professor twi ma professor akahua na takola maundu maigana matatu guceha kuhuhira na thumu hatiri undu ungi coke ukikenje bed trusses nigetha mai matige guikuruka ukumagia hau ri we don't want a teacher no ila hizi tu kwenda ni support kahua gaitu kagurwo wega tucoke mugunda na mugie mbia muhuko arimi aria makoretwo tondu kuri gicunji kia arimi
mathite magikuaga ngoro ni urimi wa kahua tukaigwa mona ni marakonya kahua kao ni getha mahuthire migundi na maundu mange murimi tocio ngimumireria ati angikorwo we ona kuri na moritu macio ri uri o hau githi na mbere na kurima kahua uri na mwihoko muthenya moni uri kia ona ni ndiragiciria kuhanda makorobia nyonage mbeca tondu akirimo marakire iwe ona ndagika atene ndirakiriho ri gucoka riu njikete uri murimi mundu uria andu aria ingika no government thirikari yo yenyewe ina borithi ndiri kindu itari nakio ina macibu na kila kitu irugamirire kahua gothe kalorio gwa KPCU macoke marugamirire Covid board kahua gothe gathondekwo ri othe wendaga kahua agoka kugura Kenya mara moja Kenya ituike Singapore konyu kuri gwakorwo na ciiko cia wici wa kahua eni no ri no atigire kuyo andu ni merangirire ndereti irathi na mbere kure bunge-ini ya bururi mo mamendekithia maria maheanitwo ni ati gukorwo na ruhonge rwigite keheri rwa maabitha a borithi akugitagira kahua gatikaio undu ucio ni ona to kurehe kihonia kia wici wa kahua riu ari ona warehe ri na ndu anja nene ni kurihwo besha hindi mwe mututho ari thini wa parliament ni atwirire atiriri kama gitu kawa twagirwo ni kurihwo ciringi magana maya kilo ni igirwo kilo magana meriri haya dwe kilo ngiri 5 ri icio ni milioni ni kora haya no horo ndi horo ndwathira na ni ndacoka mugunda aja ni besha na thirikari ni tia gutwira ni iratuteithia ki aja ni besha tondu thirikari acio no macoka kuigithania na Germany na Ngeretha na andu aria angi makanegerwo kindu ithi na ithi tugatigwo turitheri tutule ithi tuli ngombo asante sana thank you muno cio ni murimi na murugamiriri wa arimi anini guku thiini wa bururi wa Kenya tugithi na mbere na ndereti ino igie urimi wa kahua twaba tukire ukinya hau tukinyite na twacokereria tuna ndereti makiri